Rĩrĩa ya uge waku ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thank you Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na rĩrĩ icigo itiganĩte bũrũri-inĩ ciambĩrĩirie kwamũkĩra mbura, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa sayansi na ũthuthuria nĩ mendekithĩtie ũhũthĩri wa ũũgĩ wa kĩrĩu nĩguo gũkũria irio na kũhũnia bũrũri o hamwe na kuongerera magetha ma arĩmi. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa ũthuthuria na ũthundũri bũrũri-inĩ, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũnyihia ũgũri wa irio cia mahiũ kuma nja wa bũrũri o hamwe na kũhonokia makĩria ma birioni 30 iria ihũthagĩrwo kũgũra irio ici. Mbeũ njĩthĩ nĩ moretio kwĩmbĩrio gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthugunda mĩeke ya mawĩra. There's a huge demographic dividend that we need to tap in to develop our bioeconomy. And bioeconomy, in the other sense, also needs these young people to develop. And so it is a give and take between the sector and the youth. And one of the areas in which the young people are coming in very strongly is in technology, innovation. You know, they provide the muscle that are doing great innovative things. We are importing animal feeds in this country worth more than 30 billion in the country. So if we can be able to have our local available materials and we be able to improve that. We are bringing the interventions of microbiology, biotechnology, so that we can be able to take full advantage. We are doing this with the co-funding opportunities from the European Union. We have institutions like Kohenam in Germany and the Technical University of Denmark and the UK as well that is working with us. Mũigana wa andũ arĩa menjera metereire